Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega muthenya wa ũmũthĩ Our leading word is Acts chapter 2, verse 17. It says, "This is what I will do in the last days. God says, I will pour out my spirit on everyone. Your sons and daughters will proclaim my message. Your young men will see visions. Your old men will have dreams." I will welcome the present worship. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watoto wote wakuje hapa mbele. It's a day for children. Na tunaomba wazazi pia mtafanya vile watoto wanafanya. Sababu sisi wote ni watoto wa Mungu. Watoto wote wakuje hapa for praise and worship. Under the canopy of God, my Savior will cover me. I have security under the canopy of God. Rwimbo ruturo hana uguo na tirorito mogweka uguo turoiga. Makofi kwa Yesu. Watu wa instrument kindly. Hallelujah. Hallelujah.
under the canopy, under the canopy, under the canopy of God. My Savior will cover me. I have security under the canopy, under the canopy, under the canopy, under the canopy, under the canopy of God. My Savior will cover me. I have security under the canopy of God. Under the canopy, under the canopy, under the canopy, under the canopy of God. My Savior will cover me. I have security under the canopy of God. Makofi kwa Yesu. Makofi juu. Hivyo ndivyo tunasema. Under the canopy, under the canopy, under the canopy, under the canopy of God. My Savior will cover me. I have security under the canopy of God. Under the canopy, under the canopy, under the canopy, under the canopy of God. My Savior will cover me. I have security under the canopy of God. Tunaenda hivi. Haya. Sisi hatuogopi. Under the canopy, under the canopy, under the canopy, under the canopy of God. My Savior will cover me. I have security
Hiyo ndio theme yetu. It is a day of revival. We want to worship the Lord, children. Tuki worship God, tunainuaga mikono hivi. Sisi, we know how to worship the Lord because He's faithful. Na la na la na lekele na lekele. We say na la na la na na la na lekele na lekele. We say na la na la na You've done so much for me, I cannot tell it all. We say if I had 10,000 tongues, it still would be enough. We say na la na la na la Open your mouth and thank God. He has carried you the whole of 2023. Hallelujah. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Oh, tunakuinua, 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 tunakuinua. Oh, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Oh, tunakupenda, nakupenda, tunakupenda. We worship the Lord. We worship the Lord. Church, open your mouth. Children, open your mouth and glorify God. Adore Him for who He is. Tell Him He is great. He is big. No one else like Him. Tell the Lord you are thankful. We are thankful for the many things He has done to us. In Jesus' name. Open your mouth and tell God you are sorry for the mistakes that you have done as a pastor. And as we commit our needs to God. In the name of Jesus. It's time for intercessory. The child is doing the prayer. Yule mtoto anaomba. Father, we thank you. Children, when I am ready to speak to my God, I close my eyes. I put my hands together, ready to pray. Heavenly Father, this is the day you have given us the gift of life. Heavenly Father, this is the day you have given us the gift of life. Heavenly Father, forgive us. Heavenly Father, forgive us our sins, Heavenly Father. We pray for our parents, helping them to get some money, Heavenly Father. We pray that you give us a gift of life, even write us in a book of life. Heavenly Father, we pray for our nation, even we pray for the president. Oh Lord, we come before you this day.
Oh Lord, there are some people who are in the hospital, they don't have somewhere to sleep. They don't have energy. Oh Lord, give them the gift of life, Heavenly Father. Even if they need, help them to get some food. In Jesus' name we pray. Amen. Our Father, Who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Amen. Pokea sifa, Bwana pokea sifa, jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, haleluya, Bwana pokea sifa, jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, Bwana pokea sifa, jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ tũra welcome arĩa matagũkinyĩte, twa welcome o rĩngĩ, mũkorwo mũkĩigua mũrĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani, tũkorwo tũkĩgoca hamwe na tũkĩhoya hamwe. Ũmũthĩ nĩ ngũmwĩrĩte tũratongorio nĩ church school, na koguo kũmwe nĩ mũkũigua tũkĩchanganya lugha na kinya ona tũpunguze mĩaka, kana tũtinaigua ũguo. Ndũigua ciĩga nĩ ciaregera hanini. Yes. We're about to start our presentations, and we'll start with choir. Tangu kuamini jina
kukuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo kao tayari tangu kuamini, lililo lingi kwa Yesu tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini jina lake kasifu, tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini jina lake kasifu, tangu kuamini, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Thank you, choir, for that amazing presentations. Now we are moving to presentations for church school, and I'll give Teacher Monica to... Oh, I'll do my best for you. I'll serve, I'll serve, I'll serve you, Lord, forever. Serve, I'll serve, I'll serve you, Lord, forever. I'll do my best, I'll do my best. Oh, I'll do my best for you. I'll love, I'll love, I'll love you, Lord, forever. Love, I'll love, I'll love you, Lord, forever. I'll do my best, I'll do my best. Oh, I'll do my best for you. Praise God. Praise God again. This is third class ready to present. Thank you. Wapigie makofi. Thank you. Yes. Let us have grade 1 and 2. Grade 1 and 2 for your poem. Grade 1 and 2. Gracia Emmanuel. 1 and 2. For the poem. Watoto wanaonekana wameenda nyumbani. Don't shout, we can still hear you. 2-7. Want to go?
Amen. There is nothing we cannot do. Wapigiwe makofi mzuri. Don't go, children. Don't go. The bigger children, kindly come. We say the memory verse together with him. Make one step in front. One step. Just a step. Tunasema memory verse. A clap for them. We are going to do the theme song. Theme song. Theme song. Love.
Asante. 1 and 2, you can sit. The bigger children be left for your poem. Be encouraged, be revived. Thank you. Makofi kwao. I want to be left to the dancers. The dancers who are doing Great by Gloria Moriro. Temes Kaidre. Look to Jesus and believe. Look to Jesus
asante kwa kazi jema. Now all the children come. Hata wale hawaja practice sasa kujeni. And the Sunday school teachers also join in. Watoto wote, mtoto wote anaweza tembea akuje. High-low, Thomas, we are going to do high-low. You just follow the song, okay? Yes. After the prayers, children, you'll go to take your tea. Please remember to pick your items from your chairs if you are going home. Bwana asifiwe kanisa. Temesi, imani ya mitume kwa Kiingereza tafadhali. I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and buried. He descended into heaven, and the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and seated at the right of the Almighty. From there shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, and the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu.
tunaomba pate kupokea sifa na shukrani zetu za dhati kwa yale ambayo tumeona ukiyatenda kupitia kwa watoto wetu. Asante Mungu wetu, hata kwa sababu ya vipawa ambavyo tumeviona kwa hawa watoto wetu. Tumewaona wahubiri, tumewaona waombezi, tumewaona wakiimba na tumeona wakifanya mambo mengi Jehova. Na haya yote Mungu wetu ni wewe umewawezesha kuyafanya. Tukiomba Jehova, hata ile mipango ambayo unayo ya kila mtoto, tunajua kuna mengi mazuri umempangia kila mtoto. Tunaomba Mungu wetu ukayadhihirisha kwa wazazi, wakapata kuwaelekeza kwa njia ifaayo. Na tutashukuru Mungu wetu kwa maana tunajua ya kwamba mipango ambayo umempangia kila mtoto itapata kutimia katika jina la Yesu Kristo. Tukishukuru sana hata kwa sababu ya walimu ambao wamejitolea Mungu wetu kuwafunza hawa watoto wetu, wakaweza kuyafanya haya yote ambayo wameyafanya siku ya leo. Endelea kuwabariki Mungu wetu na hata ukawatimizia mahitaji yote katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, hata kwa sababu ya walimu hawa ambao wanawafunza watoto na hata hapa kanisani na hata shuleni. Tukishukuru kwa sababu miongoni mwa hawa watoto kuna wale ambao walifanya mitihani ya darasa la 6 na hata la 8, na hata watakapovuka wakaenda katika hicho kiwango kingine katika elimu yao, tunaomba ukapata kuwakumbuka. Tukiwakumbuka hata wengine ambao hawajaletwa kanisani, ukapata kuwabariki kule ambako waliko. Na watakapojiunga na shule darasa la 7 na wengine kidato cha kwanza, tunaomba ukapata kuendelea kuwa pamoja nao, ukapata kuwabariki, ukawawezesha hata kukubalika katika shule na hata wakapata kuelewa yale ambayo watapata kufunzwa. Asante Mungu wetu kwa watoto wetu, na hata wanapoendelea kutuongoza katika ibada, tunaomba baraka zako zikaendelea kumiminika miongoni mwao na hata kwetu. Na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Na jina ni Alice Washira, nimeokoka, na Mungu awabariki. Watoto twende kwa hall tukakunywe chai. Hata wenye wameketi watoto twende kwa hall. Reke tucokerie Ngai ngatho, tuhurire ciana ruhi rwega, tumahurire rwega, ni wira munene marutite the whole week, makoretwo magĩũka, na nituracokeria Ngai ngatho ni undu wa ona inyuĩ kuma-release. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ ni secretary na Kinyakuma Church School. Mwathani agocwo, Kai tuhurire ciana ruhi nginya ciume, ni wĩra mwega mararuta, and we thank God for that. Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe, tumwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo twainaga ithuĩ rĩrĩa twarĩ anini, na nĩtũririkanaga ũguo. Mwathani agocwo. Tũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, na nĩ sorry nĩtũkũhoya apology nĩ gũcererwo, no nĩ tondũ nĩ mũthenya wa ciana, nĩtũrenda kũmetĩkĩria meke ũrĩa wothe Ngai angĩmateithia gwĩka na maigue nĩ maratungata Ngai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Mahinda-inĩ maya nĩekĩte ngoro yakwa wega na akandeithia wega-inĩ wake. Church School no marathi na mbere na gũtwarithia gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ, na nĩtũracokeria Ngai ngatho. Nĩngwenda kũria kana kũrĩ mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, tũkwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo kama uko katikati yetu na umekuja kusoma kwa mara ya kwanza, kindly simama ili tukukaribishe.
mugeni uri hamwe na ithwe muthenya wa umuthi. Okay, tugucokeria Ngai ngatho. Ni turetikia muthenya wa Sunday tugakorwo turi na ageni. Toguo ndoiga githomo giki gia keri turatongorerio still ni church school, na ni njui nime gutwarithia wega na no tukurathimwo tukirikiriria githomo kia muthenya wa umuthi. Muthenya wa Sunday ni muthenya wa district Sunday riria tuthia guthoma micii-ini itu, na district ciothe ni njui ni cihaririirie ni tondu wa uhoro ucio. District cigathoma kuria mabangite na kuria mehariirie gugathoma. Guku kanitha-ini tutigakorwo na service iria tukoragwo nacio normally. Aria magakorwo tu mena service guku kanitha-ini ni aria mabukite venues guku kanitha-ini. Acio angĩ othe tugakorwo turi micii-ini itu. Ni turamuhoera Ngai agakorwo ari hamwe na inyu na nkamurathima mugithi na mbere na gukorwo mwina district service uko manyumbani mwetu. From the PCMF still ni mararirikania uhoro wa guthi na mbere na kuhoya na kwihinga ni tondu wa celebration cia 50 years, na Ngai no guthi na mbere akimateithagia gwika uguo. Thutha wa githomo giki athuri othe ni marorio matigwo nigetha mwaranirie. Women's Guild mahoya ma Friday magakorwo kuo from 5:30 to 6:30 na magatongorio ni district ya Dururumo North. From the youth teen seminar igakorwo ku mweri 13 na mweri 14 wa December, na ni a parish event mararihia 600 na ikambia thaa 2:30 nginya thaa 9:30. Koguo twire ciana citu cia youth nigetha maka-attend that seminar. Kuma kuri music department ni turacokeria Ngai ngatho ni tukoretwo tuki-request aria mangienda ku join the praise and worship, na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho. Praise and worship ni igite na andu aingi, na ni turenda kwamba kuhinga part ya praise and worship nigetha andu acio mabe matrainwo na matwarithio through. We will get a second intake wona twahota gutrain aria majoinite already. But ni twina kwaya itu na ithe tiguo, na ni tucokagiria Ngai ngatho ni utungata uria marutaga. Ni ngwenda mumahurire ruhi. They normally come here very early in the morning and do a lot of practice. Ni turoria riu inywe mutana join the praise and worship, kai muguki join kukungi mutiki join choir mwathani agocwo, na nigetha na choir itu ikorwo na andu enough agutuma tugoce Ngai turi ithuothe na tutungate Ngai turi ithuothe. So you are welcome nigetha to join the choir. From the TE group ciothe cia TE group leaders of the TE ni marorio guka meet their patron mweri 17 thutha wa githomo gia keri nigetha muthi na mbere na kubanga mibango ya TE, na ni tukwihoka Ngai ni guthi na mbere agituteithagia gwika uguo ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwagiriru. From here ni gwenda kuga o muthenya wa Sunday Elder Vicky Jenga ni arugamire haha na kianirira uhoro wa cukuru iria turambiriria the PCEA Thika preschool ikahingurwo January mwaka uyu tukite, na admissions ni irathie na mbere thiini wa office itu ya LCC, na ni twikite a lot ni tondu wa ku prepare kwambiriria cukuru. The display iyo murona ni ya irathi kirathi kiria tuhaririirie ni tondu wa ciana. So the class is ready for the children, na ni turathi na mbere tugikaga uguo tugukorwo na irathi igiri, na ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni atukinyithitie hau tukinyite, na ni turetikia mibango tugikinyiriria January mibango yothe ni gakorwo yagiriire na kinyanirite toria tungienda. Ni twarigite horo wa uniforms ati ni tugukorwo turi na model ya uniform. Ndiye kana twana turia tugutumoderagira for uniform ni mehariirie, agiko ni mehariirie no nyende moke, and if matihariirie
could be nitugwika uguo thutha wa githomo nigetha tuhote kuona, but SMS could be agikorwo wina those pictures of the model children aria mekuonanitio githomo kia mbere, unaweza ekewa wazazi ili waone na waone uniform yenye itakuwa ya shule yetu. Etemesi, if you have those pictures, you can model them for us. Yes, iyo nayo uniform iria ciana citũ cirĩkagĩra ready, na more details nĩ tũkũheo, the fee structure and all the other information ũngĩenda ũhoro wa cukuru nĩ kwĩ flyers tũkũheana thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ ndĩretĩkia atĩ that information will reach to all the parents, na nĩ mũkũheo more information from our LCC office. Mũngĩona our admin nĩ ekũmũtarĩria na nĩ ekũmũcokeria ciũria iria ciothe mũngĩenda gũcokerio, na nĩgetha by January we be prepared for the school. Tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thank you. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. I want to invite teacher. The children are here. The models are here. We thank God. That is the uniform. Ĩyo nĩyo uniform ya cukuru itũ for boys and also for girls. Nĩ thaka? Yes, they are good and we thank God for that. So ciana cianyu ikoragwo irĩ smart. Now we will keep that cleanliness, we will keep that smartness all the way through. Either tutie na cukuru rĩu tuthie na mbere na kuhoera ũhoro ũcio, na please ũhoro ũcio mũtambie kũrĩ neighbors and everyone who is allowed you, na nĩgetha by January the PCEA preschool ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. We thank God. Thank you. Nituhurire twana tuu tukiuma kuri kamwana gakwendete muno mukone wega, mwakona wega, orocio ni mwega. Ni nani ni kumurehera report ya Sunday school, arutani ni mathi gutwara ciana ikanywe cai, so no turemo ni kumariko organize no giko kuri arutani ya Sunday school mego kuni marugame. Ni ndirona Mrs. Wero na berugama mami ona kene mwarimu mukuru wa Sunday school mahuriro ruhi acio mekuo. Aciangi mareja ni mathie gukorwo na ciana. Tukoretwo na mwaka mugaciriru muno. Last year twari haha twari na ciana 107 cia Sunday school iria ciari very active, but this year we have 187. Mwathani ni amuhuthirite mugetikira kurehe ciana kanitha-ini, and we really thank God. Ni tukoretwo tugika maundu uria kwagiriire, tukoretwo tugi prepare lesson citu wega, and our teachers have really prepared quite very good lessons for our children. Utri mwana wiragwo kiria kirathomwo na kanua. We prepare presentations for them on the screen, and every Sunday that happens in every class. Na tutinogete mwaka mugima arutani makoretwo mari very keen to prepare very timely lesson for our children. Tuhuthagira mabuku mandu meitaga CMLS. They are renowned writers of Sunday school books, adhering to the changing norms in the society, makahota ku address even the upcoming issues in our children life in a spiritual aspect. So nitwekete oria kwagiriire. Number 2, nitukoretwo na fun activities. Mweri wa kana nitwatwarie ciana Nairobi cithie ithie kuria ikone hiti na igicoka igithie ina amusement park igicuhio ni micuheria miraihu muno thi na igikena. Mwathani agocwo. Tukimatwara kuria mutamatwaraga. Number 3, mwaka uyu December no nituri na muthenya tuigite kado wa ciana guka gwikenia guku kanitha-ini. Ni magakorwo na kindu gitagwo talent show, ni gugakorwo na catwalking, ni gugakorwo na modeling, ni gugakorwo na dancing, gugakorwo na face painting, ni gugakorwo na bouncing castle. Maundu maria mothe ciana ingĩenda gwĩkĩrwo ikene muthenya ũcio mugacirehe. Karia gothe kendaga kumimik mundu fulani na kendaga kuhana ta mundu fulani, tukamahe chance moke marute taranda iria ciĩ thĩinĩ wao, na nĩ tũkũmwĩra muthenya nĩ ũrĩkũ. Tũngĩgagwĩtia ciringi 5 ũkaheana. Nĩ tũgĩte na training ya arutani aitũ. Arutani aitũ nĩ maratrainirwo
curriculum etagwo module 1 ya guthomithia ciana. Uguo gutire mwarimu urathomithia mwana kiundutho, othe ni athomu na mena certificate na magakommissionwo na makoiga mehitwa ati ni marathomithagia ciana. So our teachers are perfectly prepared to handle the children. We had a very successful VBS, the vocational Bible study. Twario haha tukimwira twina VBS. Thika town ni kanitha umwe wa makanitha maria very unique in preparing the VBS. We usually prepare a very unique VBS. Tutihoyaga idea kwi mundu, tuhoyaga roho mutheru atuteithie, tukoya thimu iria tuhetwo ni kanitha ya mwaka, tukamihũthĩra gũkamap na lessons cia gũthomithia ciana. Na mwaka ũyũ twarĩ na lesson 4 twamĩtaga super reboot VBS. In that VBS we taught children about self-control. Kirathi kĩu gĩa self-control gĩetagwo discipline display, na kĩarĩ kĩrathi gĩakwa. Na thikũ icio ciothe ithano ciana iria ciathiaga igĩũkaga kĩrathi kĩu nĩ ndaciĩririkanagia mũno ũhoro wa kũgĩa na self-control, na sana maũndũ-inĩ marĩa maramakora, maũndũ-inĩ ma kuona content itarĩ njega TV-inĩ, maũndũ ma kwĩrwo nĩ andũ maũndũ matemega, kũgĩa na self-control, matikone nyĩmbo itarĩ njega, basically self-control. Na ciana icio nĩ ciathondekire kĩndũ gĩtagwo a self-control wheel ya kuga these are the things that are within my control, so I'm in charge. These are things that are outside my control. Because they are outside my control, I have to do away with them. And nimoimire mamenyete self-control nĩkĩ. Twarĩ na kĩrathi gĩa teacher Lydia athomithagia ciana ũhoro wa diligence in work, yetagwo work web. Ciana ciĩrutĩre kũruta wĩra. Mwathani ndarenda ithayo na ndarenda igũta, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩona thĩ ũtarutĩte wĩra. Na magĩthondeka a medal atĩ mũndũ wothe aruta wĩra no nginya ũkaheo thũmbĩ. Ona korwo gũtirĩ mũndũ ũrona, we thũmbĩ ĩrĩa nene nĩ atĩ nĩ ũgũkena nĩ wĩra ũcio ũrutaga. Ũguo tũkĩruta ciana kwaga gũtuĩka ithayo. Nĩ harĩ na kĩrathi gĩa gatatũ kĩarĩ gĩa teacher Paris, athomithagia ciana ũhoro wa humility, atĩ nĩ wega ciĩnyihie. Ngari ĩrĩa baba wao atwaraga, nyũmba ĩrĩa maikaraga ti yake, nĩ aciari ake. Ang'ang'ane mũno ũkagĩa na indo ciake, na gũkorwo na indo ti gĩtũmi gĩa gũtũma mage kwenda ciana iria ingĩ itarĩ. Na tukimaruta hena bata mũno merutĩre December ĩno gũteithia ciana iria ihinyĩrĩrĩkĩte. Gĩthomo kĩrathi kĩu kĩngĩ gĩa kana kĩarĩ kĩa Dr. Waithaka, athomithagia ciana ũhoro wa truth tablet, atĩ no nginya ciana ciarie ũhoro wa ma. Na magĩthondeka mũcibi atĩ ũngĩkorwo ndwaragia ũhoro wa ma no ũnyitwo nĩ thoni ta mũndũ wĩna mũbuto ũtarĩ mũcibi akĩrũgarũga mũbuto ũgwe. Ũguo nĩ methondekeire mũcibi atĩ mũcibi nĩguo ũhoro wa ma, na ũhoro wa ma ũgiragia mũndũ aconoke. Na tũkĩruta ciana kwaria ũhoro wa ma, ona meka mehia mũciĩ makaragia ũhoro wa ma. Na ndingĩmwĩra ũhoro wa last year nĩ twarĩ na VBS very unique. VBS itũ last year kanitha ũkĩ-evaluate kanitha, the national office ĩkĩ-evaluate kanitha ũrĩa wĩkĩte VBS very good. Nĩ kuonekire atĩ VBS itũ yarĩ very unique. Ĩkĩhoywo nĩ head office ĩtuĩke ya kũhũthĩrwo Kenya ng'ima kũhe arutani arĩa angĩ mathomithie VBS ya Thika bũrũri wothe. Ĩtikuga nĩ tũkĩgeragia. Ũguo ona ya mwaka ũyũ ũguo tũronire tũgĩthomithia, no mũkore tũhoetwo tũmĩheane next year ĩthomithie ciana nyingĩ. Ũguo ithuĩ tũrĩ meciria magwĩcirĩria kanitha iria ingĩ tũtigeretie. Mũtihũrĩre Ngai rũĩ. Tũrĩ na kĩoneki gĩa gũtwara ciana arutani aitũ a Sunday school retreat nĩgetha mathiĩ magĩe na kahinda ga kũhorera na gũcokereria meciria mao nĩ tondũ wa wĩra mwega marutĩte. Wĩra wa Sunday school ti wĩra mũndũ angĩrĩhĩrwo, nĩ wĩra wa kwĩrutĩra. Na gũtirĩ mũndũ wonaga wĩra ũrĩa mwarimũ arutaga nginya mũthenya ũrĩa mwarimũ agakorwo atarĩ kuo, mone ciana ikĩrũgarũga kanitha nĩrĩo kũmenya na arutani acio mekũ. Mwathani agocwo. Ũguo mũthenya ũrĩa tũka request tĩ nĩ marathiĩ retreat na nĩ tũrenda support yanyu, mũgatũhe support. Ours is to appreciate our teachers for the good work they have done. We cannot thank the parents enough. Mwĩrutĩire biũ mũgatũhe ciana. Wiki o yothe ciana nĩ ciũkĩte kanitha-inĩ kuma Monday nginya Friday kwĩruta maũndũ matiganĩte. Na ithuĩ mũthenya wa ira nĩ tũrathire gũcerera arutani a Sunday school, nĩ tũrathire gũcerera arutani aitũ arĩa makoretwo marĩ akũrũ kana makoretwo matakũhota gũka kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ tũrathire kuona cũcũ wa Mathenge na aratũtũma ngeithi cia Mwathani na nĩ arakenire mũno nĩ ithuĩ gũthiĩ kũmũcerera.
turacoka turathi turacerera mwarimu wetagwo Mrs. Mureu oima guku first service akoretwe murwaru muno ona kuri kahinda arakinyite akahana nginya taguthie na wheelchair no riu ni arugamite no oima guku first service na turacokeria Ngai ngatho niwe ni arutani aria mari akorwa Sunday school matakoretwo magihota guka na turarigiriirie kwa nyina wa mai wa Sunday riu nake ni ahetwo ni Ngai huduma ya guthie na mbere na kurora ithe wa weru ukuru-ini wake tondu ukuru ugiukaga na withi na Ngai akoretwe mwega ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu macio Ngai amekeire ithuĩ ni kumucokeria ngatho ni tondu wa gutuika gitugi kiiganu ya kunyitirira ciana Ngai witũ amũrathime. Now we are going to invite Alan for our first reading and Hope for our second reading. Praise God. Praise God again. And today I'll read the first readings. So it was then he had turned back his back to going from Samuel. Then God gave him another heart, and all those signs came to pass that day. When they came there to the hill, there was a group of prophets to meet him. Then the Spirit of God came upon him, and he prophesied among them. And it happened, when all who knew him formerly saw that he indeed prophesied among the prophets, that the people said to one another, "What is that has come upon the son of Kish? Is Saul also among the prophets?" Then the man from there answered and said, "But who is their father?" Therefore it became a proverb, "Is Saul also among the prophets?" And when he had finished prophesying, he went to the high palace. Then Saul's uncle said to him and his servant, "Where did you go?" So he said, "To look for donkeys." When he saw that they were nowhere to be found, he went to Samuel. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Hope, and I will be reading the second reading, which comes from the book of Acts 2:14 to 21. But Peter, standing up with the 11, raised his voice and said to them, "Men of Judea and all who dwell in Jerusalem, let this be known to you, and heed my words. For these are not drunk as you suppose, since it is only the third hour of the day. But this is what was spoken by the prophet Joel. And it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and daughters shall prophesy, your young men shall see visions, your old men shall dream dreams. And on my men servants and my maid servants I will pour out my spirit in those days, and they will prophesy. I will show wonders in heaven above and signs on the earth beneath, blood and fire and vapor of smoke. The sun shall be turned to darkness and the moon to blood before the coming of the great and awesome day of the Lord. And it shall come to pass that whoever calls on the name of the Lord shall be saved." Thank you. Tumahurire ruhi rwega niguo tuite muhunjia witu tukuina rwimbo ru projected na praise and worship
moto lead. Hallelujah. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Read true one to his belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me, he who died. Heaven's gate to open wide. He will wash away my sins. Let him lead true child come in. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me still when I'm very weak and ill. From his shining throne on high comes towards me when I lie. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me, he will stay close beside me all the way. If I love him when I die, he will take me home on high. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Ndĩramũkaribisha mũno kanitha-inĩ wa P.C.E.A Thika Town Church na no mũikare thĩ. Osai Ngai kanitha. Kwa marĩtwa njĩtagwo Felix Ngige na nĩ niĩ ngũkorwo mũhunjia wa ũmũthĩ. Next. Theme ya mwaka ũyũ ĩrarĩ Revive Us, O Lord. Tũkwambia na kũmenya what is revival. Revival nĩ kwarahũrwo. Kwarahũrwo ndĩna example ĩmwe haha. Nĩ ũgathiĩ ũgakora kwĩna mũmera ũraitaga ũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ, no tondũ ũkawĩitĩrĩria maĩ nĩgetha ũgĩe hinya wa mwĩrĩ. Ndĩna example ĩngĩ, ũgathiĩ ũgakora engine ya ngari ndĩraruta wĩra nĩ ngũrũ, ũgathiĩ ũkagũra ĩngĩ nduka-inĩ ũgacenjania na ĩyo njerũ. Kĩo ndĩrauga nĩtũbatiĩ kwarahũrwo. Can I get an amen? Macio nĩ mabuku marĩa twathomerwo. Ndĩna story ngũwĩra. Kwarĩ na mwarimũ ũyũ athomithagia mathabu. Mwana angĩokire amwĩre atĩ ndarahota mathabu maya nĩamwĩraga atĩ no hote mathabu mothe marĩa mũndũ ũngĩ angĩka. Mwarimũ ũyũ endete ciana ciake na ciana ciake nĩciacokire cikĩhĩtũka kĩgeranio nĩ tondũ ndendaga kũigua excuse. No ciana nĩcionaga ta mwarimũ ũyũ nĩ mũũru, rĩu cianeneha, rĩu mwarimũ ndendaga any excuse. Na ciana nĩciahĩtũkire kĩgeranio. No cianeneha ciatũngana ciugaga atĩrĩrĩ, ciambi kwaria story cia thukuru. Nĩwaririkana mwarimũ ũrĩa warĩ mũũru wa mathabu. Mwarimũ ũrĩa warĩ mũũru.
mukambia kuhura story cia mwalimu ucio na hingo ni guteithia uteithagia we ukona ni mũru. Next. Ndĩna kĩũria. Are you in 98 club? Would you wish to quit? Namenya andũ arĩa ndiruga kĩrabu kĩa njohi. Ndiruga kĩrabu gĩkĩ gĩa kũ give up. Atĩ tondũ wĩra waku ndũrathiĩ na mbere andũ customer matiroka ĩ. Ũkona wĩra ũyũ ndũrathiĩ na mbere. Ũgathiĩ ũgacenjia wĩra. Na hingo mĩbango wĩra ũcio nĩ ũrekĩrĩtwo mĩbango-inĩ ya Ngai. No ndũrĩ na wetererio ũgathiĩ ũgacenjia tondũ wĩ kĩrabu-inĩ kĩu. Na ndĩrakwĩra andũ arĩa makoragwo kĩrabu-inĩ kĩu makuaga nginya matakinyĩtie ihoto ciao cia maica. Na nĩkĩo ndĩrauga we need to be revived. Can I get an amen? Ũmũthĩ tũgũthoma ũrĩa Ngai arahũrire andũ ake. Sit up ya ũmũthĩ ũkao revive me, O Lord, I am ready. Ndauga sit up ũgũkĩra ihenya na ũcoke wĩikare thĩ. Sit up. Tũkũmiuga na gĩthũngũ tondũ gũtirĩ na other choice. Next. Mathomo ma ũmũthĩ. Saul and the apostles' experience, the turning point and the anointing point and the results. Kwarĩ na mwanake ũyũ Saul. Saul, bunda cia baba wao nĩ ciorire. Baba wao etagwo Kish. Na nĩ amatũmire magacarie bunda icio na aruti amwe a wĩra. Nĩ mathire magĩthiĩ ng'ongo magĩthiĩ itũũra-inĩ magĩcaragia. Rĩu nĩ manogire magĩcokanĩrĩria hamwe. Makĩrigwo tũgwĩka atĩa? Nĩguo mũruti ũmwe wa wĩra augire tũthiĩ kwĩ mũnabii Samueli atwĩre ũguo tũgwĩka. Na nĩ magĩthire. O rĩrĩa makinyire hau ha Samueli-inĩ ona matiendire kũmwĩra rĩtwa. Saul ndendire kũmwĩra rĩtwa rĩake. Samuel nĩ amwĩrire bunda nĩ cikuoneka na akĩmwĩra atĩ nĩ gũtuĩka mũthamaki wa mbere wa Israeli. Can I get an amen for that thing? Nĩ gũtuĩka mũthamaki wa Israeli. Nĩ ahakirwo maguta. Rĩrĩa mainũkaga nĩ ahĩtũkĩire taũni etagwo Gibea. Na nĩ ambirie kũratha. Andũ makĩrigwo atĩrĩrĩ ũrĩa nũ? Nĩ mwana wa Kish. Nĩ monire nĩke mwana wa Kish na nĩ macokire. Saul nĩ etĩkĩrire Roho Mũtheru wa Ngai ũngĩre mwĩrĩ-inĩ wake. Can I get an amen? Next. Sit up. Na ndĩrona nĩ mũracererwo mũno na bado mũrĩ anini mũno. Before the Pentecost, nĩtũĩ Jesũ nĩ aikarire na arutwo ake mĩaka 3.5. Nĩ acokire akĩambata matu-inĩ. Ũguo tũkambata. Na rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩ augire rĩrĩa agathiĩ igũrũ nĩ akamũtũmĩra mũteithia. Na rĩrĩa ambatire nĩ athire akĩmatũmĩra mũteithia. Arutwo a Jesũ marĩ handũ igũrũ karumu-inĩ. Na rĩrĩa mũteithia okire, amwe makĩambia kwaria bonjour, amwe watinda atĩa, amwe wĩ mwega, amwe how are you, amwe humjambo, lugha icio. Na nĩ macokire Roho Mũtheru ũkĩmaingĩra. Makĩambia kwaria lugha icio. Andũ magĩũka magĩciria andũ aya nĩ arĩu. Makĩrigwo atĩrĩrĩ Peter akĩmera atĩrĩrĩ, we are not drunk as you suppose. It's only 9 in the morning. Nĩ amerire ũguo na
andũ acio nĩ marigirwo mũno tondũ nĩ maiguaga ta andũ acio arĩu. Next. The turning point. God makes Saul. Ngai nĩekire Saul God made Saul believe prophet's words. Saul arĩ background ĩyo ya medium hau. Nĩtũramenya Saul rĩrĩa erirwo ũguo atĩ nĩegũtuĩka mũthamaki, ndoririe ũguo haha mangĩorire ngũtuĩka mũthamaki atĩa na niĩ ndĩ mũthĩni na niĩ kwanja niĩ ngũtũmĩtwo njari bunda, niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩrĩtwo. Nĩetĩkĩrire Roho Mũtheru ũmũingĩre na akĩambia kũratha arutwo a Jesũ. Arutwo a Jesũ nĩtũraririkana Peter noke waregete Jesũ maita matatũ. Mũthenya ũcio mokire andũ acio kũmorikana manyuĩte njohi, mũthenya ũcio noguo andũ 3,000 mahonokire, kana ngeta nĩ amen. 3,000 mahonokire nĩ tondũ wa Roho Mũtheru nĩwamaingĩrire na makĩhota kũratha. Next. Sit up. No mũrageria. The anointing. Saul was anointed as king. Saul nĩatuĩkire mũthamaki na akĩambia kũratha. Arutwo a Jesũ nĩmaingĩrirwo nĩ Roho Mũtheru na nĩmatigire gwĩtigĩra tondũ nĩmetigagĩra atĩ andũ nĩmakwambia matikũmetĩkĩra. Next. The results. God is ready to revive you. Nothing should stop you. Physical challenge. Tondũ atĩ ndũngĩhota kuona, ndũngĩũka haha mbere atĩ ũke ũhunjie rĩtwa rĩa Mwathani. Na nĩngwenda kũhoya ministry itũ ya Thika Parish mekĩre service ĩmwe ya andũ aya makorwo na physical challenge. Na nĩnjũĩ nĩmagwĩka ũguo. Poverty. No ũkorwo wĩna ũtonga wa mbeca na ngwĩre ndũrĩ na ũtonga wa Ngai. No ũtonga wa Ngai nĩguo mwega nĩ tondũ no ũkorwo atĩ wĩna Tesla. Tesla nĩ ngari. No atĩ ndĩragũtwara handũ, mĩigĩte hau ĩikare hau wonekane. No mũndũ ũrĩa wĩna ũtonga wa Ngai nĩakũhota gũtũmĩra ũtonga ũcio kũhunjia rĩtwa rĩa Ngai, kana ngeta nĩ amen. Negative spoken words. Andũ gũkwarĩrĩria makauga atĩ ndũngĩhota kwaria gĩthũngũ kĩega. Ta niĩ ta ikuũ ndĩmwĩre niĩ ngĩũka gũkũ ndaumĩte gĩcagi. Ndokĩte gũthomera gũkũ ndaumĩte gĩcagi, rĩu ndarĩ mshamba. Nĩguo mshamba. Rĩu nĩndathire interview thukuru ĩtagwo Leland. Thukuru ĩyo ngĩheo karatathi nyandĩke composition. Niĩ ndiũĩ composition nĩ ndũĩ. Niĩ ngĩandĩka kĩrĩa tu ngĩandĩkaga quota. Ndandĩkaga quota ona gĩthũngũ kĩenyewe ona ndũngĩimagine ũguo kĩarĩ gĩthũngũ kĩu. No mwarimũ ũcio nĩanjĩtĩkĩrire thukuru-inĩ ĩyo, kana ngeta nĩ amen. Mwarimũ ũcio twĩnake gũkũ ndĩmwĩre nũ? Nĩ mwarimũ witũ ũrĩa wĩtagwo Chamonica, nĩke wanjĩtĩkĩrire. Rĩu ndarĩ na hinya mũingĩ tondũ thukuru ĩyo maragia gĩthũngũ. Niĩ ndambindagia ngire njeterere nginya andũ marĩaria nyinũke. Rĩu ndainũka nĩguo ndenditaraga na kwaria gĩkũyũ gĩakwa. Ndaria nĩ mamu witũ ũguo thukuru yuma njega na gĩkũyũ ũguo ngechangamsha. No Ngai nĩandeithirie. Na nĩmũramenya P.C.E.A ndĩraumire na kĩ? Ndarĩ tu na meeting 3. Ndarĩ na meeting 3 icio ingĩ ciothe ciarĩ exceeding. Ngina gĩthũngũ kĩenyewe.
academic failure. Ntramenya arutwo aitũ a grade 8 nĩ marekire kĩgeranio. Tĩ tondũ no agĩa 250 ndũgũthiĩ secondary atĩ ũrenda gũikara mũciĩ ũrĩre ũrĩkie rĩu ũmenye ũguo maica magũthiĩ. No tũrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũreciria ũguo ndiramwenda kanitha-inĩ ũyũ. Tondũ wa rĩrĩ, areciria atĩ atigĩre hau maica-inĩ na ndaramenya kana mĩbango ya Ngai hau nĩho ĩkinyĩte. Na mĩbango ya Ngai nĩ mĩingĩ. No ũkore wĩ mũkũrũ nĩ hingo ũratonga. Can I get an amen? Past failures. Atĩ tondũ nĩ wokire haha mbere andũ magĩgũthekera nĩ tondũ nari gĩthũngũ kĩega. Ũcio nĩ mũthenya ũcio na twĩ mũthenya ũyũ. Next. Sit up. Rĩu mũrĩega. The Spirit of God has been poured among all flesh. Weteri thĩinĩ wa Ngai. Atĩ tondũ nĩ wagwa kĩgeranio ga KCPE atĩ ndũgweterera ũkona matokeo maku KCSE. We ũrenda tu niĩ ndĩrona ngĩthiĩ Broadway na ndĩramenya kana nĩyo wĩtĩtwo. Na hingo wĩtĩtwo thukuru njega wĩtĩtwo Thika High. Na hingo ũreciria wĩtĩtwo Broadway. No nĩ tondũ wagi wa wetereri waku ũkauga nginya ndũgũthiĩ thukuru. Next. Kũhonoka. Na nĩngwenda kũmũria andũ arĩa nĩ kũmũkaribisha Chamonica mathaa mangĩ no ti thaa ici. Nĩ agũka kũndeithia tũhonokie andũ gũkũ. Na nĩ tũkũhonokia nĩ njũĩ. God has good plans for you. Ngai ena mĩbango mĩega thĩinĩ waku. Tondũ atĩ wĩ mũrwaru mũrimũ wa cancer. Kũtĩ mamenya niĩ ndiũĩ mũrimũ wa cancer nĩ mũtũĩ. Niĩ njiguaga tu andũ makĩaria na TV-inĩ. Rĩu mũrimũ ũyũ mũkuga atĩ tondũ ndagĩa mũrimũ wa cancer rĩu anjetereire gũkua. Rĩu ũkahinyĩrĩka ũikaraga harĩa nja. Wĩkaga tu tondũ rute wĩra ũkoya gatĩ hau nyũmba. Waikara hau nja ũgota kariũa wetereire gũkua. Na hingo ndĩramenya kana ĩyo nĩ mĩbango ya Ngai. Can I get an amen? Ready to be used by God. Ndĩramenya amwe anyu kuma moke kanitha ũyũ. Tondũ ndamenya gũtirĩ mũgeni. Ndĩramenya gũtirĩ mũgeni. Ready to be used by God. Ndĩramenya amwe anyu mokaga tu magaikara meterere tu maine magoce Ngai ũguo macoke maikare thĩ nginya service ĩrĩthira. Na ndĩrenda tu appreciate mũno our praise and worship elders, ushers na choir na arimũ mũno arimũ aitũ a Sunday school. Tonyo ũmenye ciana okorwo ũmũthĩ nduma mũthenya wa Sunday school thaa ici mangĩthumbũrĩtie aciari amwe ndĩrona kũrĩa nĩ gũteng'era marateng'era kũrĩa nja amwe nĩ gũthaka marathaka. Kũnja hingũra tũrokaga kĩrĩa ĩtagwo atĩa gũcoka kanitha. Soja nĩ mararĩ na maũndũ. Ũiguaga maũndũ. Amwe nĩ marateng'erania, amwe nĩ mathire kĩharo kũrĩa, amwe nĩ marenda gũthiĩ mũciĩ na mathaa matirĩ marakinya. No ndĩrenda tũma appreciate mũno tũmahũre makobi. Na ndĩrenda acio andũ maikaraga rĩu ndiramenda kanitha-inĩ ũyũ. Rĩu okorwo nĩ ũrenda wendekane kanitha-inĩ ũyũ ũjoin choir kana Sunday school teachers kana basi ũgĩtĩkĩre ũgokaga tu ũkarogota kĩrĩa ciana cioka gũcoka kanitha ũkarogotaga gĩko kĩrĩa gĩothe twaita. No ũndũ mwega tondũ nĩ watũmĩkĩra Ngai. Next. Na nĩkĩo ndĩrauga we need revival. Can I get an amen? You must act. Have a mentor. Mũndũ ũragũtara ti mũndũ ũrakwĩra tũthiĩ tũkanyue bangi. Mũndũ ũragũtara ũrakũ encourage. Mũndũ ũrakwĩra marĩtwa mega. Mũndũ ũragwĩta kababa kamama. They know for your shortcomings. Atĩ tondũ
ate rimwe no okite haha ndĩrenda gũka rĩngĩ no ndĩramenya kana woka haha rĩngĩ nĩguo Ngai agũkwenda. Can I get an amen? Trust and obey. Then a story. Haha kũnja ũguo mũhenanagia thabarĩ-inĩ ũkorio atĩrĩrĩ wĩkũ ndĩ haha Blue Post na hingo ĩyo wĩ gĩcagi na hingo ũrauma Mũrang'a na wĩ Blue Post nĩ hingo ũracaria kahiga ga gwĩka atĩ ũgetana Ngigi tanĩgĩri kahiga kau ũguo ihenya na me ũguo tũcereirwo na hingo ĩyo uma thimũ-inĩ kumbe thimũ-inĩ nĩ cikuaga andũ hakiri atĩ wĩ Blue Post na hingo ĩyo nĩ kahiga ũracaria ka magũrũ. Next. Na nĩkĩ ndĩramwĩra we need revival na nĩngwenda kũmũ-welcome Chamonica a continue. Tũrũgame itũhũrĩre Ngigĩ rũhĩ atĩ tũrabatara revival. Ngai witũ atũteithĩtie. Thengio Ngigĩ, Ngai akũrathime. Mũthĩ tugire ciana cia hunjia ikarai thĩ. Tugire ciana cia hunjia tũtigũtinda tũkĩongerera maũndũ maingĩ. Mũtiaigua mũrabatara Kristo na Mwathani ndara revive andũ arĩa matetĩkĩtie na nĩ twerwo maũndũ maingĩ nĩ Ngigĩ atĩ anga weo makaga atĩ andũ anga nĩ moigire ĩhĩ atumia matinyamũkĩrĩte wega, ĩhĩ niĩ ndirĩ wa kĩrathi kĩa andũ acio, ĩhĩ niĩ ndiũĩ kwaria wega. Icio ciothe nĩ excuse. Mwathani nĩ eharĩirie kwarahũra andũ othe na Mwathani nĩ eharĩirie gũtũthondeka nĩgetha maũndũ matwagĩrĩre. Tũhe memory verse. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũthomithia memory verse na memory verse twĩroima thĩinĩ wa Thaburi Psalms 89. Reke twĩrute na Gĩthũngũ ĩtiguo Gĩkũyũ tũtikũmenya kuga wega, tuge na Gĩthũngũ. Psalms 85:6. Kai etemezi no wone na Gĩkũyũ tacaragia. Psalms 85:6. Andũ othe moiga Psalms 85:6. Will you not revive us again, that your people may rejoice in you? Temezi mieherie uturehe riu tuone kana nĩ tũramenya. Will you not ta mũndũ ta nĩ arore Ngai ũguo uge, will you not revive us again? Ndwĩre Mwathani ũguo, will you not revive us again, that your people may rejoice? Leo hau handĩkĩtwo us, ndĩrenda uge me. Will you not revive me again? We go? That your people may rejoice. We wagondereire ũrie Ngai, will you not revive me again, that your people may rejoice? We ũrenda gũkua ngoro tondũ mwĩrĩ waku nĩ mũrwaru, wĩna ndawa ũnyuaga, ĩra Mwathani, will you not revive me again, that your people may rejoice? We ũrona biacara nĩ thire ũru, ĩra Mwathani, will you not revive me again, that your people may rejoice? Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona korwo nĩ gũkũritũha thĩ ĩritũhe atĩa, ona kana economy ya Kenya nĩ gũkorwo ĩnditũ atĩa, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ, will you not revive us again, that your people may rejoice? Tuhe hinya o rĩngĩ. Tani tuge ina Gĩkũyũ nĩ thaka mũno. Tuhe hinya o rĩngĩ. Na ithuĩ andũ aku nĩ tũgũkũgoca. Tuhe hinya o rĩngĩ. Na ithuĩ andũ aku nĩ tũgũkũgoca. We ũkuĩte ngoro, ũrona kĩhiko gĩaku ta kĩraringa rũthingo. He hinya o rĩngĩ Mwathani. Na niĩ mũndũ waku nĩ ngũkũgoca. Praise the Lord. Ĩyo nĩyo memory verse itũ. Atĩ Mwathani atũhe hinya o rĩngĩ na ithuĩ nĩ tũkũmũgoca. Ndĩrenda kũmuonia mbica ĩ haha ya gũkwĩra revival nĩ kĩĩ. Kahauni gaka nĩ gakoretwo gagĩtrendi mĩtandao-inĩ. Kahĩ gaka mũthenya ũrĩa kũrahandagwo mĩtĩ gatiendire kũmenya nĩ njamba irĩkũ cioka kũhanda mĩtĩ kwao. Gacomokire o ũrĩa ihĩ icomokaga na mũgara, nĩ onona gatiĩthambĩte, mũbuto ũcio nĩ kawĩkangĩrĩte. Andũ arĩa marereirwo gĩcagi ta Ngigĩ na niĩ twekĩraga nguo wiki ng'ima, ũgekĩra mũthenya ũgakoma nayo, ũgokĩra rũciũ nayo, atinda nayo. Njamba cia thikũ ici itingĩnyita. No ithuĩ nguo ĩmwe nĩ wamĩkĩraga we matukũ maigana ũna,
igikarutwo mwiriri no nginya giko gikorwo gikionania wega. Akorwo ndwekire maundu maya we ubataire gukorwo ukirugama ha gutuonia maundu na njira ingi, tondu ithui tugereire andu aria ingi tugereire gacira gaka. Uguo kihigia comokire gicagi gikiona ngari gigitengera gikiuria ngari ici ni ciao, tokorwo na nikionire kwari ndege gigitwara ta njira kana kwari na thigari cia kugiria kahi gaka gathie hari muthamaki. Getwarire bio bio nginya haria president yari, gatiitikiririe andu aria moigaga. Nikio ngigia kumwiraga ndukanamake ni uria andu moigaga, gatiamakire ni andu agukera wewe washa kiberebere unaenda wapi, gatengerire straight agikora hau president yari. Ndina makamwiraga nduhandagwo guo muti nduhana oguo, aca muti nduhandagwo oguo. President ni urona hau bica-ini yake ri niko karamonia njira, utikagerere hau hena meigua haha na no mukorwo ni hiti. Oguo niko karamonia njira, tarora njamba iria cie thutha wako. Muthenya itanathie muno o kahi kau gatari iratu gekorire State House, president akirugamia biashara ciake, akirugamia kwaria na andu avata. Ni murona tari na thimu yake ya kwaria na andu aria mabururi maria mangi, akihe kahi gaka attention. Magiceranga kuguo guo State House, akoni guku ni kuo ngomaga, akamuria ngai gitanda ta giki atwarwo haha o niguo turiaga muriaga mwiciria cio guo no ngue gagithiurukio kuu kuri nginya kahanda karonio. Ino he hiti koragwo cigitwo sculpture ikoragwo cigitwo ku State House. Karamuria ino ina magego ta inamirira, onoko na president handu inamirire kuona mana ina magego. Ni tondu ria mwathani akwarahura maundu maria manoneka ta mari kiriga, Ngai ni ahotaga. Mwathani agocwo. Utinde witigirite ati kuri kundu tangithie. Riu uramaka ciana iguthoma atia? Kwanza ciathie university na goro muno. Riu urarigwo Januari gugathie atia? Ndwire mwathani akwarahure tuhe hinya ringi na ithu andu aku ni tugukugoca. Mwathani agocwo. Ta kahuni gaka mureciria ati no uthie ucerere president State House no korwo tari na iratu kadhaa cia gwikira? Muturire wa nyina wa kana gaka ni wacenjirie ni tondu wa mwana gwitikira revival imukinyire. Tuthie yengi etemes tugire atiriri tutingirera ciana ciena revival. Sit up. Ndenda kumuruta na Gikuyu. Njarahura nie mwathani ni ndihariirie. Sit up. Njarahura nie mwathani ni ndihariirie. Asante. Tukurigia na saying ino kaundu gaka gakoretwo kandikirwo ni mundu. It's a quote. Na ria twakuraga ri nie ni njui mamito ni agacuritie nyumba no ndoimirie ona muthenya umwe andariirie koigaga atia no ni ndakonaga we handu gacuritio. Kanyamu gaka koigaga atiriri tucokie hau etemes. If a child lives with criticism, they learn to condemn. Mwana ungigeikara ukimonagia mawonje make ajagia kurutaga andu aria angi mathina. Riu gutire hindi angitikira nginya cukuru mwarimu akimucorrect ta ngigi akwiririo kire cukuru witu nake gwa interview na ni moigwa ni wira. Undu ucio ni wahota muno tondu ndioi ni ugatuika wira. Mwathani agocwo. No muthenya uria ekire interview Ngai munene agituma ngoro ndi cukuru. Riu no ikorwo akorire arutani ni mangiogire ndanahetuka ainuke. No riu aga kuhetuka ni arehirwo wabici ya head teacher nigetha ngionio he kana kagwa uru muno gaka tutingikoya mwarimu. Nani kana ria ndakariirio guo ngikarora wega ngiona gaka kena kioneki kinene na ngikoya na ndakoya gaka kana murona hau riu karathie grade 8 na kirathi kiao niko kana karia the most organized, niko kana karia riu kandikaga wega muno tondu he kindu kiari thiini wako. Ni tungiarorire gicagi kiria gi thiini wako gatiwe kwaria githungu gatirahota kwandika na ndakwadmitire we class ki 5 kana 4 kari 4 riu nuona ge 7 na nigatwikire mundu gicagi gikiuma mutwe gigikorwo kinja thiini wa gicagi tugikira kindu kingi. Mwathani agocwo tondu Ngai ni ararivive ona mwarimu ndabataire go criticize kana ati undu ungihota we nduri no hoti we go criticize kana
kajagia kuona magonje ma andu aria angi ona mwarimu oigire nie ndingihota riu eri uratinda kimakaniki nie ngiumite gicagi na nie ona ngima gicagi ona ndire kindu ndamenyaga kana gakanjia gwitikira magonje mako ni tondu wa guikaraga gakionio magonje mako. Number 2, if a child lives with hostility, they learn to fight. Ara maruaga micii aciari gucokaniria mbere ya ciana. Mwana kuona andu magicokaniria na mena haro ni harwe mukenagia amenyaga nie kindu gitagwo gukiririria gutire aiguaga guoko kwaregera tondu harwe koragwo ihurite thiini wake. Mwana wothe oreretwo na kinyururi ikunyururagio atuikaga mwana wina thoni. Ini baya na kuaga na baya na wewe keti wacha kiberebere tondu district ni yokire no imona kou erehe noka guikara hakuhi na elder nyina ritho riria aramurara reke ikare hau elder ni warabatara kwa raini uikarania na ni ndi mwana mwathani agocwo. But don't ridicule the child. Riu kuri aciari imutirarikana tene ageni magioka mucii twethambaga tugathi guikara na kuu kiharo nginya mariinuka mwathani agocwo. Ginya muthenya umwe tugitwo tari gwitu tugitwo ageni matari marathie twokaga na mithia ya twara tondu turaigua atiriri kai gwathie atia kai mainuka ngana ihenya atia tugikora irio iria makurugeirwo nicio turenda gucafwo twaroranaga uguo na my brother tukiga kai ariki tondu ginya itambaya cia kwara metha ni cia kuhoyo thuburia ni cia kuhoyo ginya thani na ikombe iria ageni maima marire ciuma cia kuhoyo. Okarenye mutiarerirwo oguo mutingenyita mwathani agocwo. Ni matuko maria indo ciothe mwahoyaga kwa neighbor nigetha mukeni ageni kumbe ageni ni matirire na gutire thimo ithuĩ twaikarire thĩ ona tutiaikarire ite ni gutukura nyama icio marugeirwo tuikarire ikonia na tukira Ngai wageni acio urogocwo ni tondu wa kumatiria tondu tureretwo na kindu gitagwo ridicule. Ginya warugama mbere ya andu guorerwo ukuragwo na kanua kanene. Riu tani ureciria nderagwo ni mami ndina kanua kanene maita maigana kanua karaihu ndamenya kwaria ndi mugima tondu ndathiaga kwaria ngaririkana karaihu. When children live with ridicule, werute kwaga kuridicule kana onako ni wonire tagekire mahitia onako negekire mahitia thiini wako wona wakanegenera kajagia gutuika cai ngagetigira kurugama mbere ya andu kana kangikura na shame gatuikaga guilty kana kangikura na thoni gatuikaga guilty. So we must make sure twana tuitu tutiraigwa turi ashamed na no kinya tu revive twana tuitu. Let me tell you, I come mwarimu oigete buku iguru 10 we iguru 5 na wira mwana athie cukuru na buku 5 umenye mwana ucio wa mutwara kindu gitagwo shame tondu mwarimu akoria atirire buto ni vitabu zenu wengine wote wanaekelea zao 10 na wako wako na gapi? Mama yako hawezi kununulia vitabu za kutosha. Hizi ni vitabu gapi? Thoni kaigira etiguo na niwe wagaconora ni kwaga go provide. Liria mwana waku araigatwo cukuru tondu ndurihite school fees mwarimu agathoma listi ya andu ta 50 ciana na niwe mwarimu arugamaga bathi-ini wewe usigia hapa mzazi wako hajalipa fees. Mwarimu gutire wigatanaga ataheanite mukana gutiri ona omwe atiagokera muthenya omwe akaigata ciana akoragwo akuhete mukana ni ngaigata na mweri 5 ona kuri cukuru nyago kwandikira ka message yagukwira ri akaigatana witware cukuru ukarie na mwarimu akoro mwarimu ndakuigwa ri na ndaraigwa ri caria gitumi gia kwira mwana muthenya ucio mutira ndarathi cuku umuthi ri kuna kitu nataka tuende kufanya kwa church oti kumwira gutire bia akwanjia kuigwa thoni tondu ciana iria ingi igithomwa ara matari mbeca ni athomi ni ukamwira mwarimu no angahitirie we nduri wa list iyo mwathani agocwo nigetha ciana itigakoragwo na thoni we umenye uri ukuhumbira thoni ciaku umenye uri ukundiru na mwarimu nigetha mwana atige gukura ari guilty. Riria utakugurira mwana utakuhe mwana kiria kirendekana utumaga mwana waku atuike guilty. Then if a child lives with tolerance werutei gukiririria ciana
ciana nĩ ciana na we warĩ mwana nĩ twĩrutei gũkirĩrĩria ciana nĩgetha ciĩrute gũkiragĩrĩria mwana maraga patience ona keraini-inĩ magĩthiĩ kũheo irio cukuru keraini-inĩ gatingĩhota kwara raini karoima ona kũu thutha gagoka gakĩrĩte arĩa angĩ tondũ kwao gatirutĩtwo kĩndũ gĩtagwo tolerance ona irio itanacabwo kararũgarũga ũguo. Train the children to be tolerant. How will we do that? Makiragĩrĩriei. Tarĩu kana matũheaga maũndũ maingĩ mũno na nĩguo ngwĩraga aciari a first service kana kangĩmenya mami wao anegenaga mareve makanjia kũinaina kangĩhia gatiugaga ũguo kangĩũraga gĩkombe nĩ kogĩ koĩ gũcokanĩrĩria kahataga ihenya agakĩoha na ngathĩti handũ gagĩte kwao dustbin kabaga gagĩte bara atinda kũguo gĩatha gĩkombe kĩrĩa ũrekĩraga maĩ gĩkanjia gũcenjia rangi ũkoria gĩkombe gĩakwa gĩathire kũ mimi sijui tondũ nĩ koĩ ndũrĩ tolerant no kũu wĩ tolerant rĩ kangĩgwĩkwĩra mam niĩ nĩ ndoragire gĩkombe nilienda kushika hivi ikaanguka meregete kũnjĩra atĩ mekũraga thamos atĩ thamos ĩngĩkua ti mũndũ amenyitagĩrĩra wega ũguo o ũguo yuma akamĩiga harĩa kabati-inĩ igagwo ikarere square aka make sure ndiranegena rĩrĩa ũrĩũka kũmĩoya ũkaigua korogoco kumbe nĩ kuire ũkoria ni nani sijui mimi sijui tondũ nĩ karamenya nĩ ũkũnegena mũno na nĩ tũkũranagia atĩrĩrĩ aciari no nginya kwanza arĩ atumia no nginya ũkĩaria mwana wambatĩrie thauti ũkambatĩria thauti rĩu kana ona gũtirĩ kĩndũ kaiguaga tondũ na nĩguo aciari aitũ matũrerire kĩũndũ na kwĩra mwana kĩũndũ na kĩnyũrũri handũ ho mwĩrĩ ũrĩa kũrĩ ũrĩa ũramini tiguo ũroiga ũkera mwana chezeni kabisa chezeni mtakula hiyo michezo katina nyita kanyita tumeambiwa tucheze kabisa tucheze tutigage tuonagerie ciana direct ndikwenda mutinde gũkũ mũgĩthaka mawĩra maya ndamuheana heana instruction ciaku utakuhana aciari aitũ imutiarikana arĩa matwĩraga ona mutikarore ciana mũcikarange imutirarikana ona matwĩraga handũ ha wĩra ũrora mwana wega no mũtĩkĩre kĩo kerwo mutikarore ciana reke ngore ikwĩte rĩu nona nĩ matũ confuse na ingĩ aitũ no tũrĩ confused o ũguo. We don't give our children, we are not tolerant with our children tondũ nginya tũtimaheaga instructions wega na nĩ tondũ wa kwaga gũtuĩka tolerant tũkaruta ciana kũhenania na tarĩu ngũmwĩraga hĩndĩ ĩno tũrarĩ VBS nĩ twaheaga ciana ihinda rĩa kwĩitũrũra tarĩu kwa self control ngĩmera no nginya wandĩkĩre Ngai maũndũ marĩa ũtararĩ self control namo na mangĩ ũnjĩre kana kamwe kanjĩrie mimi tisha sitaki kudanganya mimi niliona tuna fight remote sana home sasa mimi nika decide na itoaga mawe naenda na mawe shule na acha remote bila mawe kwa hivyo nyumbani nikirudi ndio life inarudi kujaga na mawe wataitafuta huko kwote kagathi na mahiga shukuru because at home they have not been taught to be tolerant with one another. The other thing, if a child lives with encouragement they learn to be confident. Ikaraga ũgĩkĩencourageaga kana ta mwarimu ũcio twerwo nĩ ngigĩ weraga ciana nĩ mũkũhetũka mathabu thaa ici kũrĩ andũ maratinda makiuga mwarimu wa hesabu kuja niambie hapa ni wapi rĩu tũrenda mwarimu ũcio tũrenda mwarimu mwega ũka-encourage ciana ta mwarimu ũcio wa mathabu weraga ciana no ihetũke nginya ciana ikĩhetũka cia mathabu kĩrathi gĩake na ithuĩ twĩrute kũ-encourage ciana. When all these things happen to children they get revived. Mwathani agocwo. Ngwenda twĩrute rwĩmbo rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ etemesi tũhe rwĩmbo rũu tũine rwĩmbo nĩgetha njĩte ngigĩ angĩkorwo he mũndũ kwenda kũhonoka mũtĩerirwo nĩ ngũmũteithia nĩgetha mũhonokio. Bwana asifiwe. Nĩ tũheo rwĩmbo tũkũrũina na gĩthũngũ nĩ tondũ ciana ici irarũmenya na gĩthũngũ na tũhũrĩrwo rwĩmbo rũrũ rĩ ti rũritũ rũroiga revive thy work. Ebu watoto tuimbe, want to go? Revive thy work, O Lord. Now to thy saints appear.
Oh, speak with power to every soul, and let thy people hear. Revive thy word, O Lord, while here to thee we bow. Descend, O gracious Lord, descend. Oh, come and bless us. Turugame, tuine hau chorus. Revive, Lord, while here to thee we bow. Descend, O gracious Lord, descend. Oh, come and bless us now. Could we be having somebody in our midst who need Lord to revive them and they want to give their lives to God? No kwenda kuheana muturire wake kwi Ngai twi nake. Mundu kwenda kuheana muturire wake kwi Ngai oige mwathani ni ngwenda unjarahure. Kwina mundu uragerera maundu uraigwa riu mwathani ni ngwenda kwarahurwo kiume giki gia ciana. O toguo watumire roho waku mutheru ukiuga ati ona ndungata ciao ni ngaheana roho to everybody. Ngaheana roho wakwa itari na githimi he nake. Angikorwo gutire ngige no gutuhoera. Thank you, God, for bringing us now here. Thank you for protecting me, for providing for us, God. God, thank you for protecting us. God, thank you for giving us good health, God. Now I want you to help everybody be revived, go, God. God, I want you to help the sick who are in the hospitals, God. I want you to help who are poor, God. God, I want you to help people who are poor with their spirit, God. And I want you to feed everybody with your spirit, oh God, and I know you will do all those. God, I know I will not talk so much. I will not talk so much here because you know everything that everyone here wants. And in Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. God bless you. Be revived. Now we will welcome Elder Charity to help us remove our offering. The little man, young man, may God bless you and you'll be a great, great man in this region. God bless you so much. Kahinda gaka nĩ kahinda ga kũruta indo iria tũrathimitwo nacio na angĩkorwo nĩ ũrutĩte tithe yaku over the week or you have it now, kaidre nĩ ihinda rĩa kũruta tithe citũ kwĩ Ngai. Angĩkorwo wĩna tithe, karibu sana. Magĩũkaga nĩ wega kwĩgweta, njĩtagwo Charity Ndung'u, na makĩria ma ũguo ngenda Kristo nĩ ũndũ wa kũnyenda mũno akahonokia na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na nĩ ũndũ wa mahinda tũkũhoya hamwe, tũgũtwarithia ũndũ ũmwe hamwe na tũkĩhoera our offerings, the general offerings. Koguo angĩkorwo wĩna your offerings, please hold it with your right hand na nĩgetha tũhoe mahoya o rĩmwe. Kindly church, watoto tusimame. When we kneel, the people in the altar kneel, we stand. Thank you. Rekei tuhoe. Baba mwega, nĩ tuoka mbere-inĩ ciaku mĩaraho mĩega, tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ciaku arĩa moka haha mbere Mwathani makũinamĩrĩire. Ngai witũ nĩ metĩkĩra to obey your word ati marehe a tenth of their things in your house, O Lord, na nigetha nyũmba yaku ĩgĩe na irio. Ngai witũ ũromarathima no meke wega Mwathani mwega, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Ngai, na cio ndirisha cia matu-inĩ nĩ ũkũhingĩra nao matuĩke a kũrathimwo. Ngai witũ tũramakometi moko-inĩ maku, tugakometi wĩra wa moko mao, tugakometi Mwathani biashara ciao, ona kũrĩa mandĩkĩtwo Mwathani wa muoyo. Kĩmeke wega riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Mwathani,
ukamarathimaga turamatega moko-inĩ maku hamwe na indo ciao Mwathani, na tũgetĩkia Mwathani the 90% that was left, our Father and our God, atĩ nĩ ũgũcigitĩra Mwathani kũrĩ imemenyi Ngai witũ. Nĩ twakũhoya na nĩ twagwĩtĩkia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wĩkaga kũringana na ũrĩa ũkwenda Ngai witũ. Marathime no meke wega Mwathani mwega. Ona ningĩ Mwathani tũrĩ na iheo iria tũrehire Mwathani nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ nĩ twathĩte tũtigokage nyũmba-inĩ yaku moko matheri Ngai witũ, na nĩkĩo nĩ tũkuĩte indo ya imwe iria ũtũrathimĩte nacio. Ngai witũ Mwathani ũrocirathima na ũci set apart Mwathani, na nĩgetha cihote gũtheremia wĩra waku, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩgocwo Mwathani mwega. Namo mawĩra maitũ Mwathani na mĩgũnda itũ Mwathani ona biacara citũ nĩ tũrahoya ũcirathime, na tũkĩruta indo citũ iria tũrathimĩte nacio ona ithuĩ tũteithie Mwathani kũrutĩga mĩĩrĩ itũ nĩgetha ituĩke igongona kũrĩ we Ngai witũ. Twetiganĩria harĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons, kindly. Praise and worship. Thank you. Deacons. Tutire na deacons yomothe. Thank you. Ngai mũrathimi, ndathimoreke, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkendererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, kunenehia na twagutugeria baba mwega ni gukorwo ni wakorwo hamwe na ithuĩ. Roho waku Mwathani ni wakorwo agitwarĩria kũringana ũrĩa ũkwendaga tuigue mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrakuhoya Mwathani ũtũteithie kwarahũka rĩngĩ na nĩgetha tũhote kwĩrutĩra wĩra-inĩ waku Ngai. Mwathani mwega ni tũrakomĩti wiki ĩno moko-inĩ maku, tũkiumagara Mwathani umagarania na ithuĩ Mwathani mwega, na muthenya wa Sunday rĩrĩa tugakorwo tũrĩ a home district Mwathani ugakorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgakũgoca na tũkwambararie watũkinyanĩire na muthenya ũcio. Tũrakwambararia Ngai wa muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai mahinda maya, o rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩraikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Have a blessed week.
Mwathani agocwo. Ngai akume okorwo wi murathime, okorwo ni ukenetio ni ciana. Ni twakinya mwisho wa githomo gitu na ithuĩ tukumutongoragia. Hallelujah. Hallelujah. My name is Joy Nyambura and I'm blessed today. Na njĩtagwo Lydia na nĩ honokete, na Ngai amũrathime mũgĩe na wiki njega ina revival mĩena-inĩ o yothe ya mũtũrĩre wanyu. Na thaa ici welcome the praise and worship nĩguo tucokie the Bible to the vestry. Asanteni na Mungu awabariki. Haleluya. Tusimameni sisi wote. Jehova mwathani kumokia bereria, dore matiganeria dugata ciaku.